Murimu wa cukari ni umwe wa mirimu iria irathĩnia andũ aingĩ kanini na kanene, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte andũ aingĩ gũikara makinyuaga dawa mahinda kwa mahinda. Kũringana na ataaramu, ni ũhũthũ mũndũ gwĩthema na mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩnina aingĩ ta mũrimũ ũyũ wa cukari. Kũringana na Federation ya Kĩmabũrũri ya mũrimũ wa cukari nĩyo IDF, namba ya andũ arĩa marĩ na mũrimũ wa cukari no ithiĩte na mbere na kuongerereka, kũrĩa nĩ makĩria ma milioni 400, harĩa gĩcunjĩ kĩnene nĩ atumia na ciana. Makĩria nĩ kũhithũkĩte atĩ gũgĩkinya mwaka wa 2040 namba ĩno nĩ ĩgũkĩra andũ milioni 600. Na ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa gũthomithia andũ njĩra cia gwĩthema mũrimũ ũyũ, Akenya kũhĩtũkĩra kambuni ya Media Max ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi kĩa Lotto Foundation hamwe na Afya Pap nĩ magĩire na kamweke ga gũthimwo mũrimũ ũyũ hatarĩ marĩhi gũkũ Nairobi. Ndũmĩrĩri nene haha yuma gũthing'ĩrĩria mũingĩ gũthia thibitarĩ gũthimwo mũrimũ ũyũ mahinda kwa mahinda nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mamenya ũgima wao wa mwĩrĩ na njĩra ya gwĩthema harĩ kũnyitwo kana ũrĩa mangĩrigitwo mũrimũ ũyũ. Today we were targeting more than 5,000, and so far we can say we have gotten more than 2,000 people screened today. And I want to thank Lotto Foundation and Afya Pap because they have promised, they have said that they are saying that they are going to make sure they do more than 80,000 screening all over the country. Mũikarĩri wa Lotto Foundation Brian Waluchio nĩ ugire marĩ na itanya gũkinyĩra Akenya 80,000 muthia wa mwaka ũyũ kũmateithĩrĩria kũmenya ũgima wao wa mwĩrĩ harĩ mũrimũ ũyũ. Our aim is to get to 80,000 Kenyans in the country. Today we had an aim of about 5,000. We've registered about 2,000 to now, and people keep registering. So we're looking at a good start to enable Lotto Foundation and its partners to change lives. Mabũra-inĩ maya, andũ makĩria ma 2,000 nĩ meyumĩririe kũrĩa mahotire kũheo ũtungata ũtarĩ marĩhi na mauma na wa kuga. Ũtungata marĩa tũraheo gũkũ nĩ mega mũno tondũ kwĩ mũndũ ũroka na ndoĩ kana nĩ arĩ na diabetes kana pressure, nĩ ahota kwarĩrio na akahota gũtarwo, na kũrĩ ũngĩ ũrerwo hihi no ũkorwo nĩ kũhũta hũtĩte akaheo advice na akerwo rũciũ no athimwo ũrĩa ũroneka ta cukari wĩ igũrũ na ndakoragwo, akerwo rũciũ arĩ in the morning athiĩ athimwo cukari nĩga atarĩte nĩgetha amenyekane kana nĩ cukari enaguo. Esther Nyambura nĩ ũmwe wa andũ arĩa mekwĩyumĩrĩtie thutha wa gũkorwo arĩ na mũrimũ ũyũ kwa ihinda, na ũrĩa thutha wa kũmenya arĩ na mũrimũ ũyũ ndetĩkagia na akiona ta mũtũrĩre wake wakinya mũico. Na hihi ũtari wake kũrĩ andũ arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩkũ? No ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ona niĩ ndathimwo ndietĩkirie, ona ndietĩkaga tondũ niĩ ndiaiguĩte ũhoro wa diabetes. Rĩrĩa igwitũ nĩ kwarĩ ũhoro wa pressure, no niĩ diabetes niĩ ndiaiguĩte. Koguo nĩ ndaambire kuona gĩkuũ. No nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, mũndũ emenya na wĩtĩkĩre kũnyua ndawa rĩ, nĩ ũthiraga. Nĩ harĩ bata we kũmenya tene, nĩ amu mũrimũ ũyũ nĩ ũhonagwo ũngĩmenyekana tene na mũndũ kũrũmĩrĩra motaro ma ndagĩtarĩ. Ũmũthĩ wĩta mũthenya wa kũririkana andũ arĩa mena mũrimũ wa cukari, ataaramu nĩ meyumĩrĩtie nĩguo gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa ũgũkorwo ũgĩkinyia gũkũ Moi Avenue mũciĩ wa Nairobi, na no marahinyĩrĩria andũ mabacĩrĩre mĩrĩre yao oro hamwe na kũrutithia mĩrĩ yao wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV, Moi Avenue Primary, gũkũ Nairobi, njĩtagwo Njeri wa Kamau.